na uririkane hau kabere 1998 naguo Kenya, bũrũri wa Kenya Tanzania nĩ gwatharĩkĩirwo no mĩkoreo ya Al-Qaeda. Uguo muthenya umuthi ukoragwo wi muthenya munene muno wa kuririkanwo itagwo 9/11. Tukiaria ndeto icio ri kuria nakuo Israel ni mehitite kaimana ati matikuma kuria Gaza. Gudronire Netanyahu Benjamin akiuga uguo bara no eguthi na mbere na ni marenda gukorwo makigwatira riri maundu kana marenda gukorwo makigwatira itura riu niguo ndronire makiuga na kuo kuria Ngeretha ri maundu meri. Undu wa mbere ni ati Harry ni aracemanirie na ithe gwa kahinda ka thutha wa mieri ta 8 uguo 7 ni moranirwo na maraikarire ndagika ta 50 makinyua cai maracira. Trump ni atanyitwo guthii Ngeretha na ni agacera mbirira-ini ya Queen Elizabeth uria wakuire. Na ningi undu uria ngi ukire na kihane uhoro ucio wigie mwanake ucio rwagirira kana rwagirira ihoto cia umundu kuria bururi-ini wa America etagwo Charlie Kirk. Ni arakwira ari mwanake urari munini, mwanake uraragia maundu maingi megie uteti na ararwagirira ihoto cia mbeu njithi na njira nene muno. Uguo to na guku bururi-ini tutikiri na cia wakiri Charles urakihurirwo rithathi muthenya wa ira, family yake ni yaritie ndio ni mamu wao mahau na kihaki na mutumia mukuru hau ngwire bururi yo kiamakia ni uria riu maratariria mutumia agitaria ati maraugire mathukuru guothe TV horio ciana ciao cie thukuru social media ri imagine ati maroneire social media ona matirambite kumenyithio o maronire mbica cia mwana wao cia muru wa nyina akomete mukuo ahuritwo rithathi maronire social media na gutire kindu kiruo ta kiu. Rauga ati nginya ciana irembirwo abai muhorie TV tondu maundu ma ni matambire muno no magacokia ngatho ni tondu nikio kuri andikia mohoro na social media. Pole sana kuri andu acio ao na maitu ao na andu aria angi mabururi maya kana bururi witu wi maundu maingi muno. Mucai uria wari mubunge wa Kabete akuire oro uguo ucio wakiri nake o uguo Jacob Juma Charles Ong'ondo Were the same. Guku riu uria maundu mathiete ni atiriri maundu ni maingi maria matari maringithire. Reke twambe turore gugutinda riera kana Shesheni hakuhe nawe.